Nyota mũnene wa maĩ nĩguo wacũngĩrĩirie mwene mũgũnda ũyũ kwenja irima rĩrĩ, no kĩrĩa atamenyaga nĩ atĩ ũgwati mũnene warĩ mbere yake, kuona rĩrĩa irima rĩrĩ rĩambĩrĩirie kũruta gas, ũmwe wa aruti wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ nĩwe wahũrire kĩbiriti mwaki akĩenda kũmenya ĩno nĩ gas mũthemba ũ, no kwa mũtino rĩrĩa yakanire akĩgurario kũrĩa ningĩ gas ĩno yacinire mĩtĩ na mĩmera mũgũnda-inĩ ũyũ. Ciumia 2 thutha ũcio, irima rĩrĩ no rĩraruta gas na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩkuhĩrĩria, othe magĩtigĩra kwaya gũtuthũka mwaki o rĩngĩ. Ataramu maugĩte ũthuthuria Mbaranginyo no ũrathiĩ na mbere mbere ya gũkinyanĩria matua o mothe. Oho makiuga atĩ kĩhumo kĩa gas ĩno kĩaya gũkorwo arĩ kĩrĩma kĩa Menengai kĩrĩa gĩtherũkaga gas cia mĩthemba ngũrani na maĩ mahiũ kuma na thĩ. Ũrugarĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ tondũ twĩ Rift Valley na nĩkĩo andũ a geothermal makoragwo makĩetha kũndũ kwĩna ũrugarĩ, na ũrugarĩ ũcio nĩguo tũkoragwo tũkĩ harness gũtũmĩra kũ generate electricity. O hakuhĩ na kĩrĩma kĩa Menengai tũgacemania na Bernard Macharia ũrĩa ũratwerekeria irima-inĩ rĩa maĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Irima rĩrĩ ona kũhana oro ũguo rĩroneka gũkorwo rĩtiganĩirio kwa ihinda iraya. Rĩrĩa uma mwaki nĩ twarĩtigire tondũ nĩ tuonire nĩ mwaki, rĩu tũngĩacimbire nĩ mwaki ũngĩaumire, na rĩu tũkĩona tũrĩtige tondũ ona waigĩrĩra ũngĩkĩra mbembe hau thĩiniĩ nĩ ĩkũhĩa no ũrĩe, wekĩra mahuti nĩ marahĩa, rĩu tũkĩona tũtige kĩrĩa, tũtigane narĩo. Gĩthimi kĩa ũrugarĩ wa gas kuma irima rĩrĩ kĩarũgamĩire digrii 130, na ũguo hatiarĩ na wĩki ũngĩ o tiga gũcaria kĩhonia kĩa maĩ kũndũ kũngĩ. Ona gũtuĩka irima rĩrĩ rĩtiakunĩkirwo, magĩtigĩra rĩaya gũcũngĩrĩria mũtuthũko. Area ĩno kũringana na ũrĩa tuonaga, guo nĩ tuonaga ta kwĩna njĩra cia mwaki, na rĩu nĩ tũkoragwo rĩu tũkĩona gũtirĩ na mwĩhoko atĩ no tũkorwo twĩna maĩ tondũ kwacimbwo kumaga o ndogo. Rũgano o ta rũrũ noruo tũraganĩrwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ol Rongai, mairo nini kuma haha. Gũkũ tũramenyithio marima maingĩ ma maĩ matherũkaga maĩ mahiũ. Maĩ macio mokire makĩenjwo harĩa hakuhĩ na ngĩti, matioimire. Magĩcoka makĩoneka maĩ mangĩ mwena ũyũ mũico wa mũgũnda, na maĩ makĩoneka. No rĩrĩa maĩ menjirwo, maĩ magĩkorwo nĩ mahiũ biũ, na mĩberethi ĩrĩa yarutaga maĩ ĩgĩtuĩka ndĩngĩruta wĩra tondũ maĩ macio nĩ mahiũ biũ, nĩ maracinwo. Na kuona maĩ maya matingĩhũthĩka o rĩo, metagĩrĩrio ũtukũ mũgima nĩguo mahore mbere ya gũcoka kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ. Kwa ng'ombe lazima ipoe. Naona upande ya ng'ombe lazima ipoe, sasa iwezi kunywa maji moto. Lakini kama direct unatumia kuosha vyombo, kuosha nguo, kwa shower, hapo iko sawa. Tuokaga wataha maĩ wekĩra mũtũngi wa plastic ũkahohonjeka nĩ ũndũ wa ũrugarĩ, na nĩkĩo twakire itangi rĩ harĩa rĩa ihiga nĩgetha maĩ mau makamba makaingĩra itangi makarara ho nĩgetha makahora makahota kũhũthĩka. Thĩna wa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo wacũngĩrĩirie aikari aya kũnyitana na kwĩyenjera gĩthima gĩkĩ. Handũ haha mũkuona nĩ twambĩrĩirie mũradi wa maĩ ta mĩaka 30 ũguo mĩthiru. Magatarĩria atĩ ũrugarĩ wa maĩ maya ona kũhana oro ũguo no hathara wa marehagĩra o makĩgeria kũnina nyota wao wa maĩ. Maĩ marĩa maumire nĩ macinire nginya mbombo iria twekĩrĩte rita rĩa mbere. Mbombo ya mbere yahĩa, tũgĩkĩra ya kerĩ, nginyagia ya gatatũ ikĩhĩaga. Ataramu a maũndũ makoniĩ gas moka moigire maĩ marĩa me thĩ nĩ mahiũ mũno, ona mathiaga makĩhehaga makĩambata. Koguo marĩa me thĩ na nĩkĩo mbombo ciahĩaga nĩ mahiũ mũno, na tũtingĩetĩkĩririo gũkĩria mita icio 250. No ona kũhana oro ũguo, marauga handũ ha marima maya gũikara marĩ gĩceng'o, gas ĩno no ĩhũthĩke kũruta mawĩra mangĩ. Andũ no methambe namo, no tũthondeke mĩkawa, tũgucĩrĩrie atarii arĩa marĩũkaga gũkũ gwĩthamba na maĩ mahiũ. Na maĩ maya matuĩkaga ona nĩ marĩ ndawa. Kwoguo korwo no tuone ũrĩa mangiuma na andũ a gũkũ tũhote gũcokanĩrĩra tũmahũthĩre nĩ mangĩtũrehera baita nene mũno ona kũrĩma namo. Koguo maĩ macio rĩ, ti atĩ nĩ maĩ mena mangĩkorwo na kĩndũ kĩngĩkũ harm, no nĩ wega gũtwarĩra expert makũrorere, makwĩre kana nĩ marĩ na kĩndũ kĩngĩgũthũkĩra. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere nĩguo kũmenya ũrĩa gas ĩno ĩngĩhũthĩka. Mwene mũgũnda ũyũ nĩ orĩtio gũikara arĩ maitho na ndagateng'erere kũmĩendia kuona yaya gũkorwo ĩrĩ ũgwati. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandura.